arwaru kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nimathiite nambere kũgirĩka makĩria ta ũrĩa mbica ya gũkũ thibitarĩ wa Naikuru ĩratarĩria makĩria na kũrĩa ũthuthuria wa ihinda rĩrĩ ũrorania ũrĩa thibitarĩ itiganĩte cioereire mugomo ũyũ. Na ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ ũyũ James Waweru mugomo wa mandagitari ni mahutĩtie na njĩra nene na kũrĩa ahithũrĩtie atĩ thutha wa mandagitari kũingĩrĩra mugomo-inĩ mamwe ma motungata no marathie na mbere ta motungata ma kuoyo ciana, dialysis na gũthaitĩra arĩa marĩ wodi gũkũ motungata mangĩ makĩrũgama kaimana. Our services and but we are able to cope. We are able to manage, especially maternity services. We are able to sustain dialysis. We are able to sustain some inpatient services, and also we are able to take care of the emergency surgical services. So we can't say we have lost lives because of the strike, but it has also affected our day-to-day workings, especially for patients who need elective surgeries. Kũringana na Faith Omalo umwe wa atumia arĩa mahetwo ciana na ũrĩa ũgũcerete thibitarĩ-inĩ ũyũ harĩ motungata ma kliniki nĩaugĩte atĩ motungata mangĩ no marathie na mbere gũkũ manathi makĩoerera mathenya ma ndagĩtarĩ arĩa marĩ mugomo-inĩ. Faith akĩkĩarĩtana kũrĩ thirikari na mandagitari gũcoka mathibitarĩ-inĩ. Nimekuja leo kuleta mtoto clinic. Leo kitu yenye nimeona ni changamoto sana ni tumekuwa watu wengi sana, madaktari si wengi vile siku zingine tunakujanga, lakini leo tumekuja tuko watu wengi, madaktari ni wachache. Hiyo ndio imekuwa changamoto ya leo. Wamehudumia wale wenye wamekuwa wachache. Nimeleta mgonjwa hapa. My sister alikuwa in labor. Tumemleta ili apelekwe maybe afanywe that procedure. Tumefika, daktari ametuma kwa room ama kwa that labor room. Kufika labor room tumeambiwa tuende kwa donor room. Our sister alifaa kuwekewa damu. Kufika donor room, the doctors are not around. So we guys, we are really stressed up. Tunashangaa like Kenya yetu inaendelea wapi? Tunashangaa maybe if our president anaona all the things that are going in this country na tujamsikia akiongea. Ngiribotera Muthingi TV Geto wa Elimu wa Kimani.